mbembe turabatara na fertilizer. Na tondu governor he andu hangi arathie kiria ngwenda kumwira ndakareke haha mumio guo githe tiguo, at least mume na kanyamo kanini na mutigathi murakarite ati tondu ni njui he mundu kumwite kuragirwo mbembe na mundu ucio ni ahenanagia muno. Mau ni maheni na ni ndimwira mutaiguite undu kuma kuri nie mukamenya mau ni maheni. Na nikio ndiramwira mundu ucio mwiritio gutwende amenya nu muririkane barabara iria no rori ciake cigeragira kuria ciakwa marithio tutithia guciruta kuria barabara-ini na no wega amenye niwe wa keri kuma kwi governor. Governor arorire kaunti ngima ya Kiambu akiona ekuruta mundu kuma ha rugongo githe tiguo, na niho arutire munini wake kuma twathura munini ucio kana to ni wako appointwo niende ni waguthurwo ucio no wakwirwo we uka unakorwo governor no niendaga nduike deputy governor ithe ndikia twikite tondu ngieruo uka we githe tiguo. No ni tukwenda tumwire atige siasa eke maundu maria governor areka tondu siasa ici citie tuteithia. The moment uguo arathie akihuraga governor guku mwena mania gukena kweri githe indo citiguthi na kuria kungi agirwo gutuguciria indo na atige siasa icio reka cia ciringi igiri. Na nikio ndiramwira aga kuhunjia horo wa kanitha ta makania kwihaka ndoro njuru muno tondu siasa ni giko ithe tiguo na ni njega he mundu mwega ta Jose na governor wa Matangi. Koguo kiri ngienda kumwira fara akamenyaga wira wa fara ni wao, akamenyaga wira wa ECD ni wao, akamenya maira maria maratukonie nigetha uka kwendia sera citu kundu kuriku guku no ti bara icio nacio. Nie kiria ngumwira andu itu mutuhoere, muhoere thirikari ino ya governor miaka ino iri tigarite turenda kuona matauri matura ma maitu mahana matura maria mangi mathiete na mbere. Ni muririkana ngiingira giti-ini kiu ni ndamwiraga no njende kuona utheri guku, no njende kuona mai guku tondu tiari, no njende kuona barabara njega, no tuone andu itu makiheo basari. Ni muitene basari ona tukieria wira wa ma tutiamenya basari niki ciathia muri moriku na no andu itu no to ni tumakinyirite level ria mari riu ni tukwambia kugaya maundu mwena uyu na mwena uriku mwena uria. Koguo ngumwira muthi na mbere kuhera thirikari ino muhoere governor ona nie Jose mukindirikane muno mutigakindu rega tamu kamwe andu itu nie mwanjokia tamu ingi ithe mutiona maundu manjikite na miaka 3 ingigicoka ringi ngitano mutigukorwo mukigera ciarami anake itu matigukorwo makiona mawira. Koguo ni turamenya wona twatwarana wega ndina itura ritu ni rigucenjia na tutige siasa haria ndateretha mukanjira haria governor ateretha mukanjira ngamwira no sofa tuthiete wega. Acio maradio horo wa mathibitari ni andu aria mahuthagira kandi nona ndamu amonie TV ni haria magithi kwa horo wa thibitari gutiri uthondekagirwo thibitari igegania, gutiri uthondekagirwo thibitari thika nigetha kamenyo uri hana o mathia guthondekirwo na nja mundu arora mundu agia kahoma urigwa arahuthira 10,000 tondu ena ka no we uthia ha tutukaini ukwaga ta ugeka atia. Koguo matige kuingirira maundu ma county na angikono nginya maingirire maturehere ndawa icio mariga gutire marehe madagitari mu mariga gutire magituteithie githe tiguo. Ngai wa mwa murathime muno.
Andũ aitũ acania mũrĩega. Andũ akairi nĩega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe ĩtĩkĩrai gũtambũrũkia guoko guo tũgeithanie harĩa mũndũ arĩ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Atĩ mũiga tuondo tũtũ nĩ kĩngĩ thĩinĩ. Niĩ ma tuge rĩu inyuĩ mũreciria ũndũ ũmwe na niĩ ngeciria ũndũ ũngĩ. Tondũ rĩu tuondo ndaigua atĩ mũndũ ena kondo tondũ nĩ mũkũbangĩte nĩ gagwĩkĩra fertilizer na mbembe. Na niĩ njikarĩte haha rĩu na niĩ ndĩreka ithabu ngoragia atĩ rĩu tũondo tũtũ no gũkorwo twĩkĩrĩirwo wa matangi kanyamũ angĩrũ matanathiĩ. Rĩu ithuothe rĩu mũndũ areka ithabu rĩake tuge tũrĩkanĩre andũ aitũ ũguo mũgũkĩte mũtikagĩe na kĩeha. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũbangĩte wĩ wa basarĩ tondũ nĩ mũĩ rĩrĩa tũroka kũheana mbembe na fertilizer tũcaragia kĩharo kĩnene nĩgetha marori makahota gũcoka rivathi makamũitĩra fertilizer makamũitĩra mbembe njukaga nginya na mĩtĩ ya avocado na nĩ mũĩ ciakwa ciheanagwo mũthenya barigici na ti cia kũheanwo na kĩmenyano. Ciakwa nĩ mũĩ ndaita harĩa njĩraga andũ bangai raini o mũndũ akeyoyara yake na guoko gwake ũgathiĩ nayo. Ciatigara tũgacokera, ciathira ũgakorwo nĩ wona nĩ ciathira. Koguo tũkũbanga wega tũrĩkanĩre harĩa kĩharo-inĩ gĩa thibitarĩ tondũ thibitarĩ nĩ ndĩraũthondeka. Ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Jose thibitarĩ ũcio wa Makwa gũtirĩ mũndũ ũriumaga rĩngĩ itũra rĩrĩ wodi ya Chania agathiĩ igegania gũthondekwo. Ndĩraũthondeka wĩ wa level 3 ndĩwĩkĩre itanda njega 40 itanda 46 nĩgetha itanda kĩbaũ cia atumia ici ingĩ cia athuri cia ciana nĩgetha thibitarĩ ũke wega njĩkĩre nginya thieta nini hau nĩgetha maũndũ maitũ moke wega. Rĩu mũndũ wa kũhũrwo mbica mũndũ wa gwĩka atĩ ndarehe macini maũndũ maitũ mothe mekome harĩa. Ndĩrenda tũgarũre rũgano rwa Makwa. Inyuĩ nĩ mũĩ tene andũ magĩthiĩ kũgana ng'ano Kenya ng'ima tĩ kũrĩa kũnyuagwo njohi mũno kũrĩa andũ matũire marĩragio nĩ barabara maraganaga rũgano rwa Makwa. Kaĩ rita rĩrĩ matangĩgĩtwaria kaũndũ kega kana tigwo nĩ andũ aitũ. Ĩni koguo nĩ ĩyo thibitarĩ nĩ ngũmĩhe mbeca na nĩ ndĩmĩhete ikinya rĩa mbere nĩgetha ĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu koguo mũtikagĩe na wasiwasi ona ndikũnina ciumia ithatũ itamwĩtĩire fertilizer yanyu harĩa na ngoka nguĩte nginya tũcui twa atumia nĩgetha muoka harĩa mũndũ akue tũcui twake tũigire mũtuĩke arĩmi na mũkaririkanaga wona ndaheana tũcui waheo twaku mũthenya wa mbere ndũganakue ũtandĩkĩtwo rĩtwa. Nyendaga waheo wandĩkwo rĩtwa ngamenyaga ndĩna namba yaku ngĩũka rĩngĩ ũgetwo ũkongererwo tũngĩ tondũ heanaga 10 rita rĩa mbere 5 na rĩrĩ rĩngĩ 5. Wega wa gwĩka ũguo nĩ tondũ wakua twaku ũgũthiĩ rĩu tũkĩnina mĩeri 3 he matumbĩ ũgĩikaranga twahe matumbĩ tũcui 10 rĩu igĩtũrĩkia wĩna ngũkũ ciaku hakuhĩ 40. Ciarekia matumbĩ maku Kimani wa Matangi nĩ mwaigua ndakire mathukuru thĩinĩ wa kaunti ĩno thaa ici ma primary nginya gũkũ Chania njakĩte mathukuru thĩinĩ wa primary marĩa twĩtaga ECD learning centers. Rĩu nĩ rũthiomi rwa Kĩbakĩ tondũ tene twaciĩtaga natharĩ no Kĩbakĩ tondũ nĩ mwĩ ararĩ mũbangi maũndũ wega agĩtiga banga thukuru wa natharĩ ũkorwo nĩ thukuru mũgima na akiuga ũgakwo irathi 2 ũgakwo wabici ya mwarimũ ũgakwo kariko ga kũrugĩra ũgakwo nginya mĩcuha ya twana ũgakwo cioro njega cia tũhĩĩ na tũirĩtu na cia mwarimũ ũgakorwo nĩ thukuru mũgima ũretwo ECD center. Mathukuru mau nĩmo mũraigua ndĩraka kaunti ya Kiambu thaa ici tondũ tũkoragwo twĩna mathukuru ma primary 524 na gũtirĩ wakĩtwo oro na ũmwe. Rĩu thaa ici njakĩte mathukuru 312 na ngarĩkia na gũkũ Chania nĩ njakĩte mathukuru 4 na he mangĩ 4 tũrambĩrĩria gwaka nĩgetha tũkiuga nĩ gũkinyia mweri wa 2 nĩ tũrĩkĩtie ũhoro wa macukuru mau ndaigire gũtirĩ kana ka mũtumia ũrĩmagia ibuti na gũtirĩ kana ka mwanake kana mũjeci ũhũraga ngari mbaru harĩa wa gwĩkĩra ngari ĩihũre na gũtirĩ mũndũ wa kũrĩmia ibuti wa gũkũ kana mũtumia wa kwendia meroni ya gacunjĩ mwana wake ũgathiĩ cukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu kana kwaga gũkorwo atĩ mũciĩ kũrarĩ na mathĩna ndanarĩa agaconorithio kana atuĩke mwana ũcio arĩikaraga
na kihathini wa cukuru ngiuga ciana ciothe o muthenya oro kiumia gutire mwana utariaga itumbi ria gutherukio thini wa cukuru citu ngiuga ciana ciothe oro mwana kana ni wau oka agakora igeirwo bakuri kana gikombe gyo curu wa vitamini na ndakorio kiuria muthenya wa ramithi gutire mwana utanyuaga bagiti ya iria thini wa macukuru maitu ndimwira andu itu aguku Kairi andu acania ciana icio ciothe thaa icio ngithie thukuru wa matangi mathukuru turaka mothe ciana ciothe ndiramareheire thini wa macukuru mavuku ma mwaka mugima makwandika ma guthomera na ndiracoka ndoiga Januari turarehe nginya riu rava turehe benjo na ki thukuru icio njoka ngarehe ite njega njeru na tumetha twatwana nigetha cukuru citu ciagire ndoigire njuguma yambagiriria ki kogo tutikeraga ciana ati thomai na muramera thomai nigetha mugatuika na haria agiru ni kwambiriria githomo hindi iyo ona wewe muciari kana atongoria mutifangite na koguo riu nenyu atumia hau niho ngumukinyeirie riu nigetha ona we wona nguku ciaku ona cia kurekeria oya matumbi 10 rehe cukuru Kimani wa matangi agoraga itumbi rimwe ciringi kibao ungikindehagera ona matumbi 10 oro muthenya ri weta hura ithabu riaku ati warehe 10 o muthenya wina 200 thiku 5 wina ngiri yaku ni kuga hari mweri umwe wina ngiri ciaku 4 mutumia ucio ni agetwo ni mundu ringi ate muhe 200 thi mutumia ucio ndanjia gwitwarithia na mbere na njira ire yagireire na hindi o ndugacoka kuhoya tuciwi ringi ugukinyia twaku 20 warikia guturikia ciaku ni watuika murimi na ni kiondu muraiguire ngira andu aitu guku thiini wa kaunti ino ya Kiambu angikorwo mibango menayo nio mareciragia ikamateithia gutiri tondu guku gutire mundu ringi ugakorwo Kiambu ino wa guka gwitwo hindi ya campaign ya heo 200 athie kuigiririe mundu kana ti andu aitu aya na kia guku na inyue mukorwo mwitayari ngiuka na tucui ngoka nguwite tukurwe twanyu nigetha na inyue mundu ainuka na gakurwe gake ndoigire na inyue anake aya maracaragia anake ati aguka gukona ni mathie na mbere na kuhura wa matangi ndiramerire ngumuhe tukurwe nginya mugikinyirie giatuo mbara yo maranjigirira mahure nginya makanoga na nie ndigutiga kumurehera mbara yakwa na andu aya ti kindu kingi ni nginya anake ayo rona haha ati we ureciria ati we ni we kubanga maundu muno anga ni we wike ithuo na ithuo no tubange acio urathie kuhekeria ureciania anga matwarwo ku ndiramerire anake aguku mundu anegerwo gakurwe gake wona tuona na ria keri wina twiri na ni ndihete anake ingi muno he angi ndambiririe haria mangu na anake acio ni mathiete wega wona twaku ndakunengera mieri 8 ngurwe icio ni utwarite wega iriaga ukiria wacirehera ni ciciarite twana tungi wina hakuhi ngurwe 10 imwe wendia ni ciringi 30 kuria kwa andu wa Farmers Choice mwanake ucio ni akona na thina ringi ndi ndathie mbere aya maturaga macambagio guku atiki maihuire kuria gatukuyu maihuire kiria riu mundu ucio na kindu giake muhuko na nake amutika matuagire ti ati ni andu oru no thina niguo muingi tondu nawe korwo ni we gukinyia miaka yaku kibao miaka mikibao ne 5 na nduri wona wira na ringi nginya ni wacemanirie na ngaro njega muikarania na kana tiguo kana aya muga matike githe matire nginya ciana onao no ukage muci ugakoraga mwana wako ikarite hau nginya bithi nduri ugakorwo ekwaga kunywa nikio ndiraiga andu aya nao tumahe mayo tumahe hinya nigetha mwana ucio nake agie na njirere athie na njirere yagireire ndikimwire andu guko gwitu Kairi andu Shania yothe haria yaruma ino thirikari mwathurire ndenda tumutungatire ino thirikari tungikainuka riria tukainuka ni mugakoragwo mwena wira ati mundu angiheo wira na arute wira na njirere yagireire na kio atekwiyenda akienda andu aria mamuheire wira itura no riagire tuhamwe andu aitu ithe mutithiaga kanitha-ini muthomithagio ate ni father kana hihi kiria githe ndamwiraga kana ona mutungatiri wanyu amwiraga ati kirikaniro kiugaga atiriri riria aria metigirite Ngai na endi wega makoragwo me utongoria-ini ri itura ni gukena rikenaga no riria aria aganu me wathani-ini ri andu ni gucaya macayaga kana tiguo kirikaniro kiugaga eni na nikio rona nie andu aya ndaigire mutikae kunjenda by the way nie ndienda kwendwo ni nyendetwo ni nyina wa mbui ne nyumba ni wendo ungi wa kendira cari na nginya ni twaciarire ciana nacio irorete kuhika kana tiguo andu aitu
Leu nie mundu wa kumena amene nginya arikie kumena ona ngenda guthie gucaria ungi monganiririe rumena maita meri mandehere sawa sawa, lakini kazi nguruta wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Kana tiguo andũ aitũ? Nie ndimenagĩrwo kĩndũ kĩngĩ, inyuĩ nĩ njũĩ mũtiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga menwo. Nie menagwo nĩ kũgĩa na mũrũgamo wa kuga indo cia mũndũ wa Kiambu nĩ cia mũndũ wa Kiambu, na mũndũ wathurwo ndũnathurwo atĩ ũgetongie. Andũ magĩka campaign mokaga ta wa matangi.